Kaingĩ rĩrĩa kwaumĩra mogwati icagi-inĩ kũrĩa andũ makoragwo makuanĩirie na njĩra nene, thĩna mũnene ũkoragwo ũrĩ ũrĩa megũkinyĩrwo nĩ motungata ta ma ũhoria wa mwaki kana ona kumĩria mũrwaru rĩrĩa anyitĩka. Nĩ kũrũmĩra itũmi ta ici, thirikari ĩrongoreirie kwambatĩria ikĩro icagi iria ikoragwo matũũra-inĩ na njĩra ya gũciakĩra mabarabara, kũgathĩka matawa ma ũtheri na gũtambĩria icagi icio maĩ matheru rungu rwa mũtaratara ũkũranĩtwo ta KSAPE. Maũndũ maingĩ nĩ macenjetie kuona athuri aitũ nĩ mahotete kumagara kuonaga mawĩra, ciana citũ nĩ irarĩ na thĩna mũno cigĩthiĩ cukuru, tirahotaga gũthiĩ wega, no rĩu nĩ tũrahota kumĩra na tũraumĩra na tũtaritari na nĩ tũrehoka nĩ gũgũthiĩ wega kwa nyororoka. Na mũrita mwizi ĩno nĩ atũmire Kĩamwathi kũgĩa na change nene mũno makĩria nĩ tondũ mũici nĩ athũire ũtheri. Rĩu tũtiĩtagwo Kĩamwathi village, nĩ tweheire rĩtwa tũkĩĩta Green Estate niguo twĩtaga. Mũtaratara ũyũ ũrĩa ũrĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ ũrakinyanĩria icagi-inĩ cia Kĩamwathi, Corongi, Ihũa Mũigana, Kĩawara rungu rwa bengi ya thĩ, na ũtanyĩtwo gũkinyanĩria icagi-inĩ 252 iria ikoragwo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa kũrĩ na aikari makĩria wa 50,000. Na gũciĩka survey nĩgetha andũ mahote kũheo taitũ harĩa makoragwo. Kũrĩ andũ aitũ kuma mauma mũtitũ matirĩ mona taitũ ya harĩa maigirwo mauma mũtitũ, tondũ andũ aingĩ makorire mĩgũnda nĩ yagayanirwo na magĩkora matirĩ na handũ, koguo andũ aingĩ onaga icagi-inĩ nĩ maumĩte mũno. Ona kũngĩragĩire na thĩna tuge nĩ ta kwagĩa na ũhoro wa mwaki thĩinĩ wa icagi ici, kũrarĩ hinya mũno ngari kũingĩra kana ona andũ enyewe gũkorwo magĩteithania. CC wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Ndirangũ wa Gaconia, ũrĩa mũtaratara ũyũ ũraterebwo rungu rwake, augĩte itanya rĩa gũkinyagĩria aikari a matũũra macio motungata ma hi na hi, ũndũ ũmwe na kũmambatĩria ikĩro cia mũtũũrĩre nĩ imwe cia itũmi iria itindĩkĩrĩirie tabarĩra ĩno ya makĩria wa ciringi mirioni 500 kwambĩkwo. Haha tũrathondeka retaining wall kana wall nĩgetha tũhote gũthondeka barabara ya kuma main road ĩingĩre gĩcagi-inĩ, na gũkũ gĩcagi gĩkĩ nĩ twĩkĩrĩte rami ĩgathiũrũrũkĩria gĩcagi kĩu nĩgetha tũkahota kũhe andũ acio mũtũũrĩre mwega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ gĩa Gĩkoroni kĩa Mũiga Kĩeni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.